ni ceceni ya Inooro TV. Yeah. Yes, good morning. Kora tero shine. Nikwega muno mundu gitoka mau. Wina thayo. Ni na thayo. Na wega uguo. Tugacokeria Ngai ngatho na agacokeria Ngai ngatho. Ni jona mwiroreri uratirorera haria hothe ari. Ndagiaga kindu kingituma kana kiundu kingituma korwa gicokeria Ngai ngatho tondu e muoyo. Na gukorwo we muoyo ni kuga atire niguo njiragwo ni gitau better best. Hena undu utekite Ngai arenda uhingie. Na undu ucio ri ukorwo ni wa kugocithia ritwa ria Ngai. Na nitawajia mugambo tondu ngwenda gukuria gitau better best athire ku. Ni ndonire hwae akinjetha. No arakinjethaga mathaa maria makananie ni ngukwimuhurira ona gwake akia no ngwiciria ikoretwo ari ona wega ungiona akinjetha igwete uru wake ndathirutha ni amwari angucaria neguo yeah, look for him. Yes, anyway, God is good all the time, and all the time God is good. Mungu ni mwema Kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema. God is good all the time, and all the time God is good. Haya riu rira tureka na urajia rutha Monday uthie wiki yothe. Yes. Na wiki yo enge yothe cio ni ciumia igiri. Correct. Ugicoka ri na ni thie rutha ciumia ici igiri koguo he kuma muthi hena mweri umwe tutegukorwo hamwe mweri mugima tutegukorwo twi hamwe twarikia umuthi gwendithiri mahinda mega rutha-ini rwaku. Thank you muno Kamau. Ngai akugitira kurathime akumenyerere akwararamirie mihaka kuria guothe urithiaga ri reke Ngai atuike riumagariro na ihundukiro agutongorie. Akoni kwenda guthi Shamal Sheikh ndina contacts. Akoni kwenda guthi Seychelles ndina contacts. Akoni kwenda guthi Malindi kwenda guthi Mombasa Dagitari Kimani ari kundu kou no kwaria ngwaria nake akurore wega ona muthuri uria wa Badia acio ni kuhe namba ciao icoya acio the nego kuhe namba ciao kuria kwenda ukorwo wenda ukorwo Kiambu wenda Nairobi network tu nayo. Asante reke turore kamuhari kana twina ka muthenya wa umuthi na thank you muno Kamau, those are very good wishes. Thimara tena ni ya mundu gwitwo Kopluben wa njira-ini na ni thimo 20 kamuhari ka mugwanja irawiga atia ucio ni watutumira na yakinya thinacara na ndaika imwe cia rucine ni njaga yo mathaini. Proverbs 20 verse 7. Proverbs 27 mundu muthingu aturaga muturire utari ucuke kurathimwo ri ni ciana ciake iria atigaga. Neguo mundu muthingu aturaga uturo utari ucuke na kurathimwo ri ni ciana ciake iria atigaga. Amen. Kurathimwo ni mundu muthingu tacokera ringi mundu muthingu aturaga muturire utari ucuke. Mundu muthingu aturaga muturire utari ucuke na kurathimwo ri ni ciana ciake iria atigaga. Ni thimo 20 kamuhari ka mugwanja na twatumiro ni mundu ugwitwo Kopro CPL Kopro Ben njira-ini. Thank you muno Kopro Ben njira-ini ciugo cia bata muno rucine rwa. Asante. Good. Ubu korona tukorona mheshimiwa John Kagucia mubunge wa Mukuru-ini tukeria uhoro wa icera ria president William Ruto kirima-ini. President ni arajia icera ria thikũ 5 guku Mount Kenya ni tukorwo tukirora ni maundu mariku president yagukorwo agika acemani na atongoria hihi ni maundu mariku atongoria makorwo makiuga muingi wa kirima-ini ungienda kwira president atia amure ni icera ria bata muno ria thikũ 5 miradi ria president yagukorwo akihingura na maundu mangi makigi uteti na maundu maria aragikira andu akwao Mukuru-ini. Iyo ni oderetira tukorwo nayo rucine rwa muthi na tondu ri ni icera ria thikũ 5 ri dereti no Ngai atukinyiria no igakorwo ku Jumatatu keri na gatatu actually kanjia rucine ni njui kanjiriria haria Githurai koguo ni gukorwo ni njui ni mugutariria wega itinerary kana maundu macio ma president. Now of course ya hostetwo ni deputy president Rigathi wa Gachagua. Uhoro ucio ni tukutenderia na mheshimiwa John Kagucia wona oka ithaa ria thaa 2 tondu thaa 1:30 ri ni urenda gutwenderia ngundu.
tuko turugamirwo na memerekia murihire ni kambuni ya Top Care Lands tukorwo na atongoria ayo atatu ithaa ria thaa 1:30 nginya thaa 2 nigetha magitwenderie ng'undu na matwire kuria tungigithia neguo asante ni kuriha ni kuriha marihire ni memerekia murihire Aya, good morning once again. Mirore rio hale hothe ore kitabu tukire. Karibu sana thini wata hale no itia Inooro rucine. Na Inooro rucine ni gwikenera, guthomithia na kurutana. Entertainment, inform and educate. Koguo tugakena, tugatheka, tukanorana. Yes. Ithuothe. Yes. Tugathomithania. Tukagia no turo mweru. Na ndero ngwire ni Elder Foro. Na ni Elder Foro ndangihenia. Niye ndigocoka gukua ciugo itari ciakwa ajira ngwire atiriri you are very smart and you are not only smart you are sharp. Thank you. Ni marenda kumenya what is the inspiration. Korari ngire mukuyu Kamau nie ndie hota guthie kuya kana njurage mundu ngoige wega. Haya, turore gathiti uria raiga we ona tondu turethekithia ri nation iratwira ni kuritu ni kunyitanu yes kuringana na gathiti no kuringana na nie hakwa ri ni ndirona uturo githio wega tondu uyu ni undu wahitukirio akiri cia adjustire tene mane maundu agucia mundu ba kuigua ruo rutari ruroka uyu ni undu twaria muno kwario muno kwario nginya ni abunge aitu nguraga ni de wa bunge atatu mahitukio horo uyu ndi udegane naguo turerwa ati KRA igucoka thutha nginya mweri 1 Julai irenge andu mushara wariri 1.5% ya kiria njoroge winukagia nigetha gigake nyumba na ni tondu woguo tukurengo ru maita meri tukurengo cia mweri wa 8 na cia mweri wa 7 kuma hau githe gutia hutha gwacoka 1.5 gwacoka 1.5 gwiciria we suffer so much in imagination tondu riri twambire kuigua ruo ru nginya tari turarengwo ru nginya warengwo tha icio kuigua ndu aya riu tugukirengwo guo na uria twandikite nake ri ekurengwo o taguo mbeciria mayukoro make tondu ni watho na ni wahitukirio ri na twirungu wa watho ithuothe ri ni ndegane naguo undu rahutia everyone ndugigikatia tondu tonie towe ni ithuothe turahutio ni maundu maya na ndathikiriria thirikari to ni ngumathikiriria muno ri marauga atiriri mbeca ici ti ciao makarie mbeca ici iroka gwa kanyumba nyumba ici ni kwandika andu aria meko makiruta wira kuo niguo kana tiguo niguo na mundu na warengwo mwendo uria kwandikite akarengwo ithuĩ tu mundu uhota kwiyakira ri ndarabatara nyumba igwakira mundu uria utari president arauga atiriri ni njiguite na ni njue kwina andu mareciria to gukorwo turarogota mbeca ici coke tukaga kumuhe motungata toko mbeca ici turoya twikire mihuko itu acha ni mukuona wira ukirutwo igoti riria murengagwo ni mukuriona rikiruta wira ni mukuriona mabarabara-ini mathibitari-ini iwanja-ini mathako-ini handu hothe bururi witu waruma gutire mbeca maroya mekire mondo maroya mamurutire wira nacio haya nituthie haya na ndaigua atiriri Raila team ni ra demand crisis talks marenda miario ya Jumatatu miario no ya ona thirikari majia kwaria Jumatatu nigetha wira ucio urutwo na mweri umwe makoiga nundu wa bata muno matikiota gweterera makiria moguo mahinda matire mwana witu ni wiri waritietagira muthamaki makoga kwa Jumatatu miario enine mweri umwe tukoro tukemenya turorete na kutwita bururi macoka makuga thirikari tiyo kumera agenda ria meguka nayo atiriri no wagire kuhena agenda ithiti negotiate ithiti mediator tio no mugithie miario ni hari nikio mucaritie mediator tondu muremetwo kuigua na inyueri nikio mucaragia mediator ru mediator ni wagire kuga atiriri ti ni njagire kuga ati kama uria twathi kuona kana ni twathi kuona mundu ragire gwitana muthenya wa kwaririria ni mundu uyu mediator atha ico ngiuga ni ngaigo nawe ukaigo uri gati miuga ati tukuigira kiharo thaa 10 na kick off ni atha 8 ri ndungiuga thaa iri kuigira kiharo muhui wa Afrika ni mediator yes na niwe Olusegun Obasanjo president wa tene wa Nigeria niko kuhende tungi ndona Azimio iroiga chikoni miario iyo maruga yaje ica ikuhe nitathie na ndona muratago ni rambire kurugutiga wira professor niki kurathie ku Nairobi what is happening nego kuhaicio ni nyandike ciho ni nyandike no ni rutha athiete yarambire guthie sabbatical leave ona githe ndwathie rutha no ndona ha hena field ikirwo ni gatheti
The standard iroiga atiriri nä twahithå rä rio niä handå ha ngoniä rä ndienda hakä huti nona mawaziri ithe matiretetwo State House rĩrĩ erĩ macererwo githĩ matiracainaga performance contract ũrĩa ũrĩrutangatagĩra mũingĩ nĩ ona president nĩ aracainaga no mũndũ nĩ areragwo ndĩrenda wĩke no saina na president agacaina na reke ngwĩre Njoroge wona mahingia maũndũ marĩa o mũndũ arerirwo eke bũrũri ũyũ nĩ wacenjia tarĩu nona minister wa gĩthomo na njĩra nguhĩ arerirwo atĩa arerirwo atiriri atigirire ciana nĩ cia mbeca iria ciana irahũthĩra thukuru nĩ ciatũmwo kahinda-inĩ karĩa kagĩrĩire timely capitation nĩguo the release of capitation to improve transition and school enrollment acoke aneane capitation within 7 days of exchequer release mbeca cia anengerwo mbeca nĩ Professor Ndung'u anengerwo mbeca ũguo wiki ĩgĩthira gũtirĩ mwana ũtarĩ na mbeca ciake gũtirĩ thukuru ĩtarĩ na mbeca cia ciana icio kũrĩa ciana icio irĩ within a week acio angĩ nĩ tũgũkĩmathoma tũkĩmũramũra ngathĩti tondũ tũtiĩhuti othe ndona nĩ thinacara na ndagĩka 12 nĩguo reke nyambe thomere mwĩroreri mohoro maitũ ma Inooro kana rĩa thinacara nĩgetha tũcokererie na magathĩti mwĩroreri angĩenda gũtwĩra kaũndũ angĩenda kwaranĩria na ithuĩ namba itũ SMS nĩ 22488 ũngĩenda kwaranĩria na niĩ nginya Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji page ya Inooro TV ndĩramenya kata egũkũ koguo twĩ live harĩa Facebook tuma ndũmĩrĩri yako nĩtũkorwo tũkĩmĩrora na nĩ ũngĩenda kwaranĩria na nĩ kawaru no ũrie Pastor Kuria na bewe nayo Mankush na ya kawaru 0702 ikarigia na 7 nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji President William Ruto nĩ araheanire marũa ma ũtungata kũrĩ thukuru njerũ ya Open University ĩrĩa rĩheanaga mathomo kũgerera mĩtambo ya ũkinyanĩria President augĩte itanya rĩa thukuru ũyũ nĩ kũheana ũigananu wa mĩeke ya gĩthomo kũrĩ arutwo arĩa mahingĩrĩrio university iria ingĩ nĩ ũndũ wa kwaga ũhoti wa kũrĩha bithi kana kwaga mathaa ma gũthiĩ kĩrathi gũthoma ta ũrĩa arĩ mũtugo Gathoni wa Njihia nĩ mwandĩki wa mohoro na no ratũmenyithia ici makĩria mwena wa Konza kaunti ya Machakos nĩ kuo mwaka ũyũ wĩhandĩte kĩonereria kĩa mũbango mwerũ wa gĩthomo gũkũ Kenya marĩa mareheanagwo nĩ cukuru wa Open University of Kenya. President William Ruto nĩwe ũhũrĩte mĩhang'o ya cukuru ũyũ cabi kũrĩa aneanĩte mathaga ma bata kũrĩ ũtongoria wa cukuru ũyũ hamwe namo marũa ma ũtungata mũhũri na logo ya cukuru. The objective was to increase access while reducing the cost of university education in order to finally deliver 100% transition to higher education, whether it is transition to our TVETs, whether it's transition to our VCTs, whether it is our transition to our universities. That transition must happen so that we can continuously sharpen our human capital and use it to drive the prosperity of our country. University ĩno ĩrĩheanaga mathomo kũgerera mĩtambo ya ũkinyanĩria ũndũ ũrĩa President William Ruto augĩte ũgũteithĩrĩria kũrehe ũigananu mĩeke-inĩ ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Those who do not wish or cannot afford to abandon their other interests in order to pursue university education can now enroll on more convenient terms. This is, in my very honest opinion, the university possibly of herdsmen, farmers. Mama Mboga in his place can also attend now university. Matatu drivers, border people, when you are waiting for your passengers, you can attend courses at the university. Watchmen, domestic employees, as well as trained professionals and graduates. Nothing says bottom up better than an open University of Kenya that gives everybody a chance. Rĩciria rĩa kwambĩrĩria mũthemba ũyũ wa university rĩathugundirwo mwaka wa 2005 na gũkinyanĩra kwa mũbango ũyũ nĩ ikinya inene harĩ gũkinyanĩria gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. The university is our opportunity to provide quality, affordable education equitably and inclusively, while also taking deliberate care to develop a critical mass of digital and technological skills that will endow enterprises in all sectors
with a suitable capacity to be innovative and also to be competitive. The university will provide an opportunity for our people and others across the world to nurture and develop their full academic and research potential. Kothi ithathatu cia degree ni cireheanagwo cukuru-ini uyu mathomo-ini ma hamwe na mangĩ science, ukinyaniria githomo na urimi. I have been assured that in coming years masters and doctorate programs will be introduced, making lifelong learning not only possible but also accessible and affordable. The adoption of best practice, technologies and teaching tools at the Open University of Kenya will guarantee effective curriculum implementation, quality education and training, and also set the pace for higher education in Kenya to transform teaching and also transform learning. Murugamiriri munene wa bengi ya Equity Dagitari James Mwangi niwe wamuritwo ta chancellor wa university ino iria irigirirwo kwamukira arutwo ayo a mbere kwambiriria mweri twerekeire wa kenda. Kenya will be refrogging this education delivery by optimizing on technology to support open learning. I assure you and the people of Kenya of my dedication to serve my country in this role and leverage the learnings from my expansive equity education program to scale our country's education and footprint and impact. Girifotera Inooro TV, ijitagwo Gathoni Wajihia. Nega muno Gathoni Wajihia ni undu wa ripoti iyo yaku. Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki agwite thirikari ni kunyita mbaru mendekithia o mothe maria mekuheanwo ni bunge ya kifururi na ya Senate iguru rigie guthondeka watho wa kurihaga athuri a itura mishara. Kindiki agwite athuri a itura ni manyitaga itemi inene hari ugitiri wa bururi na kuo kuri na bata wa gukurana wega uria marutaga wira na njira ya kumacokeria ngatho. Mwangi wa Maina ni mwandiki wa mohoro na ni wari no horo cio makiria. Thutha wa Benson Nyagakagete gutetia bunge ya Senate guthundura mutaratara wa watho uria guteithiriria athuri a matura kwamukagira mishara kuma kuri thirikari, kamiti ya Senate igi ugitiri ni ambiririe cikaro cia kuoya moni matiganete kuma kuri maafitha nene thirikari-ini. Honorable Chair, if I may proceed. Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki augite athuri a matura ni manyitite itemi nene hari kugacirithia ugitiri ende gutire watho ukuranite wira uria marutaga. Many instances where we have had successes in the security sector. The information has come from this unrecognized and uncompensated cadre. At the moment, we do not have a policy on the matter. Niguo gukinyaniria riendekithia ria Benson Nyagakagete, Kindiki oigite no nginya watho wa ikiro cia wathani wa matura ucenjio niguo gukorwo na gikiro kia itura kiria gigukorwo thi wa gikiro kia sublocation. To amend the law and be able to have structures or units below this sublocation which can assist us in managing our security better. Thutha wa kumba gikiro kia wathani kia itura, Professor Kindiki oigite thutha ucio niguo gukurikana itura riombagwo atia riagirirwo ni gukorwo na andu aigana na no ritongoragia kana ndundu ya athuri aria maritongoragia na aria mariamukagira rivoti cia nyumba 10. When the village becomes a unit, then we'll define who heads it. Is it one person or a council, a group, and so forth and so on. And then the nyumba 10, which is a great idea. Every 10 homes should have a forum of sharing information and perhaps reporting now to the village level. Kindiki oigite ministry yake ni ambiririe kungania mawoni iguru ria uria athuri a itura mareheagwo wira uria maretigithagio mishahara ria marerehagwo na uria ikinya riri rikuhutia budget ya bururi. There is a proposal to even post a certain figures, 7,000 CG something per village elder in terms of remuneration. So please tell us the far you've gone. Some scenarios have been developed in terms of how much we can give the village elders and what that means to the exchequer, so that we discuss the national treasury and those involved in national planning, so that we don't overcommit the country to a financial burden that it cannot undertake. However, Chair, having said so, it is
the policy position of this administration that the role of village elders is essential. It should and it ought to be recognized in law. Minister Kindiki oigite thirikari ni haririe kunyita riandikithia riri baru kuona wira munene uria urutagwo ni athuri a itura ndunginyakwo. Ngiribotera Inooro TV ritwa kwa ni Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina. President William Ruto ni eregerirwo kwambiriria thabari ya thiko ithano gitaru-ini kia gatagati kuruguria tabarira itiganite ciothi wa nambere kugomana na atongoria a gitaru giki o hamwe na gucemania na muingi. Thabari ya president yukite oriri atongoria amwe a gitaru giki mataririe uritu na nganja iria menacio na mubango wa miario ya uiguana gatagati ga thirikari na mugithaniro makiria kuikorwo ati ni kaririria kana ni karikirira na ngeithi kana kwenyura na thirikari. Wairwa Nyambura ni mwandiki wa mohoro na uri no horo cio makiria. Kuma muthenya wa Jumamothi kiumia giki nginya Jumatano ya kiumia giukite gitaru kia gatagati gigukorwo kiri mucii kuri President William Ruto tondu erigirirwo kwambika kambi ya thiko ithano gucemania na muingi kugomana na atongoria na kuruguria tabarira cia uthii wa nambere na aruti a Kiambu, akahungura Murang'a, Kirinyaga na Nyeri. Muthenya wa Juma agacemania na muingi mwena wa Githurai na Keno, no Kagio akahingura tabarira ya mai na ariria aikaria Barico. Muthenya wa mbere akautirihira Nyeri kuria akahingura barabara ya Marua guthie thingira-ini wa Iregi. Muthenya wa kiumia ihingo cia thingira wa Iregi mwena wa Sagana ikahingurirwo muingi na atongoria a ndini igongona-ini ria mahoya, no hwaini akariria bururi wage matabarira-ini ya Kiririmbi. Muthenya wa Jumatatu akaruguria waki wa barabara mwena wa Mukurwe-ini na kuotetwo no thaya hingure tabarira cio tambia wa mai, nayo ceceni njeru ya ngari cio kui wa muingi mwena wa Nyeri tauni ihingurwo muthenya o ucio. Muthenya wa keri akahingura kiganda kieru kia iria gia KCC mwena wa Kiganjo, acoke acemanie na magavana, abunge, maseneta, MCA na atongoria nene thirikari-ini kuma gitaru gia gatagati kuria merigiriirwo kwaririria maundu megi urimi, githomo, ugima wa mwiri na tabarira ingi cia uthii wa nambere. Muthenya wa gatano na wa muthia icera-ini riri president agakorwo Kieni kuria akahingura thibitari munene wa Narumoro, arugurie tabarira ya nyumba cia thogora wa thi mwena wa Gicugu na arikiririe icera riake mwena wa Thika kuria akaruguria tabarira ya utambia wa mai ma demu ya Kariminu na waki wa nyumba cia thogora wa thi. Icera ria president riukite riria atongoria mwe gitaru-ini gia gatagati makoretwo na nganja na miario ya uiguano gatagati ga thirikari na mwena wa mung'ethaniro, makiria angikorwo no irikirire na ngeithi gatagati ga president na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga kana ugayani wa thirikari. Gitaru gia gatagati kiari na itemi ria mwanya hari guteithiriria President William Ruto kuhotana githurano-ini kihituku tondu gatagati ga kura milioni 7.1 iria mukirire, milioni 3 ciaumire gitaru-ini giki. Thabari ya president no yukite gatagati-ini ka wagagu wa uhotekeku wa muthutukanio uria atongoria agema aria me mwena wa mung'ethaniro makoretwo magikuwa ni wambiriirie gutenderio makiria thutha wa kuimwo kanya metha-ini ya miario ino. Martha Karua, Jeremiah Kioni, Nderitu Muriithi na Peter Munya makoretwo magicemania mucemanio wa muthenya wa Aramithi na ndumiriri iria Karua ahuthirite kuutariria ugituthura ndereti nditu nenda-ini cia ukinyaniria. Miario-ini ya uiguano uria riu ungikorwo ni worugamirire gitaru gia gatagati ni mubunge wa Kikuyu na mutongoria wa ringi bunge-ini ya bururi Kimani Ichung'wa, ona gutuika anyitirire ati ni ataukiirwo wega njira ya kuhuranira matanya magema ti miario-ini ya kuhorohia wagagu oteti. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Ni wega muno Waweru wa Nyambura ni undu wa riboti iyo yaku, na tukamba guikiria tugicokera tukumenyithia ati kwina thukuru ya labi yake tukuria mwena wa thukuru wa junior secondary kuria mwena wa Kiserian, na icio tukumenyithia twacokereria reke twambe tuikirie.
Ungenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ũkũhinya *487*69#. Ririkana sikiza na Inooro, gũkũ ndikuo mũciĩ wa aini othe. Kũndũ gwa gũtũrwo nĩ gwa kũgarũra mĩtugo. Kama mtu angejua angejaribu kukananga waya ya sheria. Niĩ ndohirwo 2013 no nditigarĩtie haraihu kaima 2030. Andũ arĩa wĩigua oragire mutumia na ciana ciake 5 nĩo tũikaraga nao gũkũ. Ukishaingia kwa jela vitu zako huko nje zimekatika. Ihinda rĩa njikarĩte njera kuma 2015 ĩyo nĩ mĩaka 7. Thaa ici ndaigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Njera-inĩ citũ o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3. Wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Kaunti ya Kajiado nĩ yakĩirwo rabu ya mbere thukuru-inĩ wa mũingĩ wa Junior ũrĩa wakĩtwo mwena wa Kiserian. Waki ũcio ũhũthĩrĩte ciringi milioni 2.5 iria iheanĩtwo nĩ Ministry ya Ũkui kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Kenya Ports Authority. Rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC ũrĩa warugũririo nĩ thirikari ya President wa hau kabere Uhuru Kenyatta. Thukuru cia junior secondary cia thirikari ikoretwo igĩtigwo na thutha harĩ waki wa irathi njiganu na kũhagĩka indo iria irabatarĩkana gĩthomo-inĩ ikĩringithanio na thukuru cia andũ kĩũmbe. Ona gũtuĩka thirikari nĩ yanjĩrĩirie gwaka irathi, President Ruto thutha wa kuoya wathani nĩoririe abunge manyitirĩre mũtaratara ũyũ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF. Na hiyo ndio ilikuwa pendekezo kubwa ambaye rais amesema he actually impressed on every MP kuhakikisha tumejenga a laboratory kwa primary school zote. Tulikubaliana hata kwa chama tujengeni laboratory kwa sababu watoto wetu wakipenda masomo ya science itawasaidia mahali pakubwa, because we need more technical people wakiingia kwa system ya serikali na hata kwa nchi ili wanaweza fanya utafiti na vitu mingi. Mubuge Onesmus Gogoyo wa Kajiado ya Rugongo nĩ ahotete kũrehera kaunti ya Kajiado rabu ya mbere kuma rĩrĩa mũtaratara wa CBC wanjĩrĩirie. Leo ndio siku ya kwanza tumepata laboratory Kajiado County, sio Kajiado North. Na hii laboratory itasimamia mahali pakubwa to encourage children at a young age in junior secondary kupenda masomo ya sayansia. Ũhũthĩri wa rabu ĩno ũrugũrĩtio nĩ Minister wa waki wa barabara Kipchumba Murkomen kũhĩtũkĩra mbeca iria iheanĩtwo nĩ kambuni ya thirikari ya kũingĩria na kũruta mĩrigo bũrũri-inĩ nĩyo KPA. Tumepewa kutoka wizara yangu kwa hiyo KPA tumepewa milioni 2.5 2.5 million ambayo ilijenga hiyo laboratory. Urugamiriri wa kuma PP1 ginya grade ya kenda niyo junior secondary uturanĩirwo rungu rwa urugamiriri umwe kuhĩtũkĩra mendekithia ma riboti ĩgiĩ gĩthomo iria iratongoragio ni Professor Raphael Munavu iria ĩrĩga kũnengera riboti yayo President William Ruto. Gũkinya rĩu cukuru cia junior secondary ikoretwo rungu rwa urugamiriri wa cukuru cia secondary iria irĩ kuo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Wega mũno Mũriũki wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti yaku, na riboti ĩno yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ ta macio kũmamũkĩra wona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ndenda kũhautia andũ maigana ona arĩa mandĩkĩte ndũmĩrĩri handũ na mũndũ ũgwĩtwo Bishop Mwai nĩ ndakuona wĩ harĩa Jesus wĩna mathenge wa Kapiro geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua wa Imara Studios ara Kiambu Njoka wa Gĩthũngũri Daily Studio geithĩkire hau na Stefano Mũkũrinũ, mũndũ ũgwĩtwo Dr Paul Kefisho geithĩka, Charles wa Sabasaba geithĩka, mũrĩithi wa Kũngũ Maitũ, mũndũ ũgwĩtwo Masha wa Amazing harĩa Gĩkomba, na Simon wa Shira kana ithe wa Muthoni harĩa Magunas geithĩka mũno, Misikariũki we harĩa Kĩrara Poni Ngongu geithĩka, ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Karuri wa Faragwe geithĩka mũno Jabani ni kuma kũrĩa Faragwe, au gethire mũheshimiwa wa MC ũgwĩtwo Mathenge. Haya mũndũ ũgwĩtwo Mari Weston ndakuona ũrĩa ũrauga mũndũ ũgwĩtwo he mũndũ ũraririkania atĩ twatigia thikũ 5 korwo nĩ twatigia thikũ 4 korwo nĩ last year, thikũ 5 korwo nĩ last year twĩke gĩthurano.
hindi niguo kwera gwate campaign yaku ikuhingwo Kamau. Haya reke heane pole mwe kuri mundu tui muno gwitwo ko MCA wa Konyo Kamiri wa St Mary neno ni ndumiriri yake hatoroni atigitwo ni baba wao ugwitwo Jeremia Daine Kamiri. Pole sana mundu gwitwo Kamiri wa St Mary's adigame ni MCA wa kuria Konyo ri kuria Mathira mwena wa Nyeri, na pole sana nitukunyitania naye mundu gwitwo Kamiri we ni rafiki yangu, na pole sana we na aria gethe matigitwo ni endo ao tukamera poleni sana kama neguo pole sana kuri MCA Kamiri wa St Mary's atigitwo ni baba etagwo Jeremiah Daine Kamiri. Aya Mr Jagon ni aragutara ugithie rutha mwarimu Jagon narakuhe motaro matatu ugithie rutha noti hau wa mbere arakwira atiriri ukenjia rutha Jumatatu. Don't travel so much. Number 2 ndiathomo ria andikite itekwe edit huruka mucie, rest at home. Afternoon ugathie kuona arata, see friends in the afternoon. Okay. Number 2 don't drink wine. Don't drink wine ona kanuthu ndukanywe. So if you don't drink wine, drink whiskey or yogurt. Okay, don't drink wine. No yakugiritia wine tu. Ona kanuthu ni akwira. Even kanuthu. Kora karia kahafe karawigagira metha-ini. Haya, thank you muno mwalimu Jago. Ndarikitie. Haya, there is still another thing. Yes. Na wa gatatu don't eat red meat. Nyama ndune niguo tungiuga don't tigane nayo wathie rutha na ukige na rutha rwega na rutha ruhoreru na wagicoka ri na ninge wathie riu ndigakona kaida ga kwendera rutha rwega niguo. Anyway na wiki ongathie ri ndu no ya birthday so nikio turaruoya edu wa mithine ri ni urekagia kimwe ta njomu werete nikio turaruoya rutha mundu wa mithine nake edu wa mithine na ni kundu marginalized ni kumbu muno ni kundu gutikanirie muno mwanake uyu maikara uturo muritu na kundu kumu mithine ni kuria Gatanga Kirathani Kabuko Gireria kuguothe ndakuona ni kundu marginalized Njoroge wa Githĩnji miaka mingi muno no gukiri uguo ni meroragira Inooro na arauga Inooro ni uhoro munene thengiu edu wa mithine rucio tugacemania Kaharati haria Harry Boss tha 8 rucio ni tate tutikagithie utanipata huko ndarike mundu wakwa ni ngoka ati hetagwo atia hetagwo riri Real Boss Kaharati haria hendagio marigo mana maraya ciringi 20 one mana maraya 20 maraya mana kibao niguo mendagia maraya mana kibao haria Kaharati rucio ndahona haria reri-ini tugathie ho gutatia ngogoyo gicemanagia na andu akwa ngogoyo uguo gauka turia marigo macio maraya mana kibao. Haya riu ndenda tuthome the last word. The last word Business Daily irauga atiriri yandikitwo ni Paul Bear Bryant irauga atia it is not the will to win that matters. Tikwenda kuhotana kumataga. Everyone has that. Usi mundu tendete kuhotana. It is the will to prepare to win that matters. Kiria gigi abata muno ri urehariria atia kuhotana. Naigua gutiri mundu tari undu wa kwenda kuhota. Andu othe ni mendete kuhotana. Na mundu othe ni ari kiuri kia kwenda kuhotana. No kiria gikoro kina bata ni wendi waku. Urehariria atia wendi waku hari mehariria maria wina mo makuhotana. Good. It is not the will to win that matters. Everyone has that. Yes. It is the will to prepare to win. Yes. That matters. Ciugo cio ciario ni Paul Bryant, American college football player and head coach. No tekwiro ni wana ikagetie to matuko. Ndagite 40 guthie na iguru. Niguo. Ndatamba tuikirie. Yes. Tugicokereria ri. Ni tukumuramura gatheti na ni ngukuhe ndeto cia governor wa Kiambu Kimani wa Matangi. Ni araruguririe uhoro munene muno wa ciana cia nathari kuria Kiambu County. Asante sana. Ona handu arahekana ikiria ucuru na muhure mbica. Asante. Thank you.
wabatara rwimbo ruru tigũthirira ũndũ-inĩ ũyũ tũkeroga thimũ-inĩ yaku hinya *487*79# ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Urahenia niki Umehenia atia? Gũtirĩ mũndũ atoĩ mũkami. Niĩ nĩ gũpanic ndapanikire tondũ ti ndoke njĩra thi njamanie na Njomona. Niĩ ndikoragwo ndĩ ready. Okay. Andũ acio no hotire kũmona ũthiũ arĩa makũnyitĩte. Ndigutwaraga outing kuria Mumbai. Mumbai nĩ kũ? Niĩ ndiũĩ. Nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa. Ijũ ya rũmeni rwaka. O ti rwamba, o nĩ mũthugwiti. Isa Jama. Mabio nani ũthũkagia maũndũ maya. Nĩ ũrairia gwĩka mogo ũguo. Mathire mothe nĩ mũtũka. Twĩ naũ. Na mire koraria na ũhoni. Wendo. Supply. Gũkũ nĩ gwakwa. Rumena. Reke ngwĩre. Ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema. Mĩrigo yaku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. Karĩera-inĩ he andũ ngwenda kũrũnga nĩ marigo marigo mana maraya marigo mana no andũ maranyita ũndũ ũngĩ nĩ marigo mana nĩmo meragwo maraya mana kĩbaũ no hĩndĩ ĩyo nĩ bei ya tene twathire ũcio tũkamoria marakinyia kĩrĩu. Haya umuthĩ rĩ nĩguo Big G our friend arahurũkia kairĩtu gake pole sana kuria Kirinyaga poleni sana thengi muno mundu gwitwo Linus Marangi utume ndumiriri cia macakaya na njira ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũcio Linus Marangi ndu akimwone kuria Kirugoya atume ndumiriri cio no kinyeria mundu gwitwo Big G ndumiriri cia macakaya akihurukia kairitu gake kana gake karukenge karakuire gakirigitwo tuthie ngatheti-inĩ ya Daily Nation na tuturagio nĩ kwĩyũmia na tha cia Ngai mweri ũyũ Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ we tondũ wĩ mwandĩke nĩ ũrĩhagwo mũcara mũico wa mweri rĩ na niĩ taguo rĩ na arĩa othe tũraruta wĩra nao gũkũ kwa Inooro TV rĩ twĩnyitie mũthiori tondũ tũkũrengwo mbeca maita merĩ. Haya na ndakũrie ndanjire kũrora mbeca ici irarengwo nĩ mbeca cigana ngĩona atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ ararĩhwo 50,000 mũico wa mweri rĩ 50,000 5 1.5 tuge 30 tuge gũthi kũ igũrũ mũno tuge 30 na ndiga nĩ nyingĩ kana nĩ nyinyi no nĩ kũmenya kũrengwo kĩ 3 divide nĩ 1.5 tiguo koguo nĩ 1.5 nĩguo divide by 100 times 30,000 divide by 100 times 30,000 Muda kule gosiringi magana mana ma 50 riu ri mana ma 50 icio ni cia mweri wa mugwanja ucoke urengwo ingi mana ma 50 cia mweri wa 8 koguo aiko mweri uyu ni ukurengwo magana kenda kuma hau ri icoke magana mana ma 50 cia ruko mweri wa kenda karengwo 450 na mbeca icio Njoroge wa Gĩthĩnji ri itirathie kurio ni mundu itirathie kugurira ng'ania wa ng'ania kiriendete cirathie gutwakira manyumba andu aria matari nyumba cia guikara na ni tuona president ni ukorwa akiruguria miradi yo guku Gĩkũyũ-inĩ icera riria kwa njere thikũ ithano he andu ndirathomire itinerary niguo rigwetagwo itinerary ni kuruguria waki wa nyumba kuria Thika guciria ona kuria Nyeri no tugucithoma twakinya ho he mbeca ingĩ andũ mekurengwo 32.5% iyo ni ya mundu uri ukinyetie mucara wa 500 guthie na iguru riu haha Nderitu ihura ni hwari mena wini Kamau Nderitu agucokio ta mutarire tuone kurengwo cigana 32.5 divided by 100 times 500,000 32.5 yes 0.5 divided by 100 uhure maita na 500 ekurengwo 162 162 hore maita na meri
tondu iguthi meri magerenga kurenga kuongererwo 2%. Acha. Ni 2.5% kuongererwo. Agerengo 2% maita meri ni athira. Akirengirwo 3 mweri uri ungi. Agerengo ici ndagitigwo. Ndagitigwo na kindu. Koguo kurengo ni kira kiongerereka. No kira kiongerereka ri ni 2.5% ke tukorwo twi fair kwi thirikari. Tutige tondu tene ni ararengagwo 30%. Koguo ni 2.5% divide by multiply niguo. Divide by 100 etiguo. Nika ndona rigi uko undu umwe 2.5% divide by 100 times 500,000 times 500,000 500,000 ni ngiri 12 arongereirwo na 500. Aya koguo icio ni ngiri 25 ekurengwo ngiri 25 mweri uyu ndo ucoke umwikiriria 30 ireko already akirengirwo icio ciathire icio ni ciathire iru ni cia mweri uyu kuongererwo ngiri 12 na 500 riu hari nikiroka 162 na 500. Haya, pay as you earn, mundu uinukagia ciringi 800 guthie na iguru. Ketwe ni arongereirwo ke iguru. Riu haha ni abunge nio marihagwo u. That 5 divide by 100 times 800,000. Okuya 5%. Ni no ketwe ni cicio ya rarego ke cicio ya rarego 280,000. No troya 5 divide by 100 times 800. Times 800 itigo 800,000 koguo ri maita meri kurengwo ritari kurengwo 80 icoke mweri wa kenda ari icoke kawaida. Muhuri wa biashara, good morning. Muhuri wa biashara yothe kiritie ciringi milioni 1 na ngiri nginya milioni 25 ni arirengagwo 3% turnover tax. Kamurato ria waku akiambu town uria tuhuraga mbica etagwo Bogo wa Imara. Bogo angikwo ni wingiragia milioni 1 o mweri guthie mwaka o mwaka ni o mwaka guthie nginya milioni 25 o mwaka ni uririhaga 3%. Na milioni 1 ni kuga atiriri nigetha mundu anyite na ihenya milioni 1 ungigayania na mweri ri itiguo itiguo na mweri ni thiko 30 thiko 365 itiguo ungigayania na 365 ri ni 2,700 kwekoro ni thukumaga ciringi 2,700 o muthenya ni uricirihagira 3%. Magutaga ni tuongereirwo maguta ndio ta mahiti ona ni gwathitwo igoti-ini kurio mwakiongerera na nginya ona gutiekitwo ndu ni wona kata wa njohi githe ndakorwo riu digital content creator kata kiria na karaja wa meki ona digital content creators ni muririhaga kiria murathukuma 5%. Mutigikara bururi na mutirari hakindu nginya karwimbo mukurino digital content creators ona Jeff Kuria ni mekuriha 5%. Yes 5 ithano gicunje ge ithano heigana hekira murathukuma ku kwa digital no nginya mune thirikari. Haya andu aria tukoragwo tukiraga fiber micii mobile na home fiber thimu yaku kuhura data na SMS ni ikuongererwo kanyamu. Riu mundu uria muhinyiriri haha kana kuhinyirika riu ni ithu aciari tondu maundu maya moka cukuru ikihingurwo tamu ya gatatu nona mwisho wa mweri wa 8 ri kiambiriria kia mweri wa kadeti third term koja menya magacoka mweri 29. Haya umenya ha Njoroge mundu ina mwana cukuru ni arari hafithi cukuru secondary primary university kamurigo akakongererwo ka nyumba one etigo igatioka kamurigo na university ri githe tiguo marajia mweri wa kenda na college riu gitare gika mathabu one murigo ucio ora kabenge ariho ingiatoro mweri wa 10 acha ni no tukariha noguo niguo kuri ndeto icio tutiracitenderi makiria moguo tuthie page 4 ni hode timu ya Azimio iria ratongorio ni Kalonzo Musyoka miario-ini iroiga manjia kwaria muthenya wa Jumatatu na mwambiririo kiumia giki kingi na marie utuko na muthenya kwa ihinda ria thikũ 30 tondu ni marenda horo uyu ukinya muico kwario na mweri umwe kuiguano kana kureme tutigutinda undu umwe marauga atiriri andu ma Azimio maundu maria o marenda kurehe metha-ini na matikerwo ni mundu maundu maria mekurehe mararehe uhoro wa cost of living uhoro thogora wa muturire audit of the 2022 presidential election results kurora horo wa guthurima wega maumirira magithurano kia mwaka ucio rathirire
magite kiriko ya president mage matire na thina ici gitire na thina na no IBC imwe yekithirie ciothe koguo IBC no yekithirie githurano kia governor yekithirie githurano kia senator yekithirie githurano kia woman rep yekithirie githurano kia MP na yekithirie githurano kia MCA na icoka yekithirie kia president no mage mothe matano ya hituka matire na thina kia gwa ni kia president nikio azimio irauga githurimwo kumenyeke gwacindirwo atia kombo ringi kwa IBC ni undu marenda wariririo uhoro wigie andu kuiyagwo ni ciama iria ingi kana andu guthamira ciama iria ingi thutha wa githurano na marenda undu ucio ugirio na mundu athama wa githinjiri kwao gugathuranwo jamwe taru mundu ta Jarango Jarango ithe ndathurwo na ODM riu akoyaga rwa UDA riu kwa Jarango rangata ni rangata kana Kibra kwela ngata ndo yari ngata me igicoke kaya ngata na kibira riu kundu ta kuguthura gwikwa atia gwikwa githurano Kenya Kwanza ona makauga atiriri na ithuĩ maitũ nĩ maya tũrĩa ma Kenya Kwanza haha rĩrĩ President Ruto's handũ haho Kenya Kwanza insist on agenda compromising constitution of IBC matiraregai IBC nĩ maiguithanĩirie mena yerĩ higher implementation of the 2/3 gender rule watho ũrĩa wakuga he athuri erĩ hagakorwo he mũtumia ũmwe entrenchment of the constituency development fund mbeca ici ikũragia matũra maitũ ma mbunge ciĩtagwo CDF ciĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba and establishment and the entrenchment of the office of the leader of opposition gwĩkĩra na gũkindĩra wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro and the embedment of the office of the prime cabinet secretary gũtonyia gatiba-inĩ kana watho-inĩ wabici ĩno ikaragwo nĩ Musalia Mudavadi nĩguo no he andũ haramakia Kamau andũ a Azimio marauga atiriri ati Kalonzo Musyoka ri eherere tondu he's too senior agithi kwaraniria na andũ a Kenya Kwanza aria maronekata matara match their status mĩario ĩraririo nĩ gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior ũrĩa ũraugire atiriri arora andũ ma Kenya Kwanza ri Kenya Kwanza erehete majority leaders team leader Aaron Cheruiyot na Kimani wa Ichung'wa ikarehe gavana wa Cecily Mbarire woman rep wa Bungoma Catherine Wabiriaga na mũmbunge wa Iyala Hassan Omar Mutula Kilonzo Junior na meciria make arora andũ acio ri akona nĩ andũ a ligi ya thĩ mũno ati 2 junior acio nĩ andũ a division aria nĩ a premier ati Kalonzo Musyoka Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa mategirwo gwikara metha ĩmwe na Kimani wa Ichung'wa Kalonzo ni senior muno harĩ Ichung'wa Eugene Wamalwa ni senior muno harĩ Ichung'wa ti andũ gwikara metha ĩmwe na andũ acio gũcira ũndũ riu Kenya Kwanza icenjie Kalonzo tondu Kalonzo is Azimio icenjie Kalonzo tondu Kalonzo is an arbiter par excellence he's a respected guru in political negotiations atiriri Kamau Njoroge ugiro mugio ha mwathi kuhura mubira ri ni mu decide goria timu ire ngigucompose timu ire ngone ngikai hana ore kuhana ira tigo wega ngikomuro na mwecini ari ni tigo wega na mukimaikarire mugigwa timu ire murathaka nayo itoro ri na nyine kwihariria mure ni tigo mugigikena why are you trying dio ni dia riri tondu ni dia kunindire thomera maundu ma negotiations ri stirutagwo ni andu makianjia goikia twara Inooro kuria kungi ni nyu mukehariria na muka na maundu manyu na iko ni nyu mwira itire ni muka prevail maundu-ini maingi haya reke tweterere uria kireina na mundu agakioha ni goko uria kareina icio cia ukienda nto gucikora gatheti eno ingi ya the standard uhoro wa icera ria president ria kuruguria mitaratara ya maendeleo kuria Mount Kenya tuthie page 8 na ni utongoria wa university ya Nairobi ni ngukuritie kai gwathie ati ndaigua Professor Kiama Professor Stephen Kiama uria ura vice chancellor ni arathire leave leave ya mieri 3 nene muno Kamau ndungiuga ni leave iyo na uhoro wake wa guthie rutha uranireirwo ni murugamiriri wa maundu ma university ugwitwo John Oridi hari marwa maria arandikire aruti wira othe university na arutwo aramera atiriri munene ni aguthie rutha rwa mieri 6 no cio ni undu wa kawaida tondu riri mundu anginoga ni athia rutha arathie rutha tondu ni muno exhausted no riguo turoria atiriri rutha rwa mieri 6 6 months arugithi 6 months ha Kamau ugagicoka okay ugagicoka utanagithie kiria mari uturi
no gacoka koguo kiama arathie rutha no arari timu ino arathondekaga uhoro wa githomo reforms uguo ni aruta wira muno professor ni murutu wira muno ni acenjetie university no muno ni uria mundu akaga atiriri athia rutha akano akahumuke umenya atwikire vice chancellor mweri wa 3 2020 niguo na kiheo ihinda ria miaka 5 koguo gutakinyete mweri wa 6 2025 ndarikitie wira wake araiga ati ni akoretwo akiruta wira mwingi muno ateguthie rutha araiga atiriri I had not taken leave for a long time so I had accumulated a lot of days uguo athie rutha ni kuna andu mara mehe ni rutha athie rwa meri 6 ni agucoka uria kukorwo akiruta wira handu-ini hake ri ni Julius Ogengo na Ogengo ni acting uyu rogamite haha uyu na biceno ni acting ni kunyitira torega konge kunyitira ithaa riaku kuma Jumatatu wacoka jehere ithaa riaku ona ni ndacoka ngai atukinyaniria ndacoka ngakorwo ngikaria giti giaku njoke wacoka uikarire giti giaku ikarire ngai atukinyiria twathie marutha ma turathi na tucoke ona professor Kiama athie guikeria ona ithio tutikageria ni egucoka wira wake koguo ni thikũ arari na nyingi cia leave page 12 12 tukoragia na jamba itagwo Muriithi Muriithi no wa Royal Media Johnson kana Muriithi uriko Muriithi uria pilot Muriithi uria mweru wa Kirinyaga ndamuona ajira uhoro wa bebe ajira Kirinyaga ri ngai ni aheanite kimera no bebe ni irathuka tondu wa mbura ni kuraura tarona hwa ikorairio gugicicia he kiugo ajira yagweta atia kuora one kuora andu maugagira kigo kuora ni gufutha to ni rengeria tumai na ni ikorire arafu momia jari kuratinda heho na mbura ni macioe oria ndirakuria twikaga ugacioe ugacionora ugatiga kuruta makono meri makoro mothe kana makoni mothe ma bebe ugacuria rwembe-ini kana varanda-ini riu turorete kugetha na ni mangai ni atuhe kimera githe tiguo to ni ngai watuheirie riu ri na ni mahoya mandu riu Njoroge ri nake mundu uyu tuhakaine ri mu Tanzania na Muganda ri nake na bebe bebe ithu tugiraga Tanzania na Uganda na cito ni ciakura murimi arori atiri ekororia ciake ku tondu ni mwetekiria cia Tanzania ciuke na cio Uganda ciuke enie ri ndari makura Rift Valley ndari makura Kirinyaga ndari ma Gitari ri cia kwa gwendia ku ndi material ni mekugurirwo kwa NCPB marero matware kwa NCPB uthie nginya ciumithirio ku eno kurima eka moya mugunda uhande bebe ni bia cigana tabia cigana ni ciringi 4,500 kurimithia eka moya mugunda ucoke ugethe ikonia ria bebe uria ndie ciringi 1,700 ne kuma makonia maigana ni maigaige ithwe Kenya ri ni tukona unyihu wa bebe na bebe nyingi muno no ritari no anetwa ndenda gukwira atiri miaka 5 mithiru ri tukorwo tukigetha bebe ciina kuria ire riu ritari niguo kwina kimera kia bebe kia heano riu koguo Tanzania ni maramenyerete ko ni maragethaga na Uganda ni maragethaga riu ritari ni mekomba gutwira atiri tukomba kumera atiri ceri ithoko engi ngai ni aratuheire kimera ona ithwe tutingimera oguo tondu Kenya tubataraga bebe makunia milioni 52 ni hindi tutagethete ona riu twagetha Njoroge ri tutirakinyia tutakigethete tukugetha riri kindu milioni 40 thirikari ni ikite ithabu tukugetha kindu bebe makunia milioni 40 koguo ni tukona unyihu wa milioni 12 koguo iko tuhuthagira milioni 52 kama mwaka ri milioni 52 niguo icio tuhuthagira ugigania 52 by 12 ri ni kuonania o mweri tuhuthagira tangunia cigana 10 nake milioni cigana 52 million bags ri ugigania na 12 ri twari uhoro wa milioni hakuhi 4 na kindu tuge milioni hakuhi 5 per month tiguo kuko magiko turahothira milioni 5 per bag ri tutikembe na twina gonia 40 ri mieri na turakigira bebe ingi cia kinja utie kigire kwamba kuthira ta mieri 5 mweri wa gatatu wa mugwanja nigetha tukahota kucushion mweri ni wa 10 na umenye tukahota kugetha kigira kimera kingi ri acha tutingika guo tondu riri bururi wa Congo DRC Burundi na South Sudan ri ni megutukura mbere itu ni megutuhita itiguo ndiraigati
atiri kai bebe itigukora cia kura mieri 8 ni tukugura tuige ru murimi arakaya atiri tutigura tuige tanyite kama undakwira atiri uranjira atiri tuhuthagira ngonia milioni 52 cia mihuko cia bebe na thaici ni twamera 4 ni twagura 4 ni tweka 40 kai isi 40 igukirio na muthenya omwe utakio kimera kiu kingira giguikara etigo ndira atiri thiini wa kaida aka mieri 10 ri kana mieri 8 ri tutikembe tuhuthire cito twakinya mweri wa gatandatu ri twanjia gwitia bebe kuringana na tukona kuhana hindi iyo tutikona gwa gwitia tondu Muganda na Mutanzania ri ni arenda kwenderia Congo, Burundi na South Sudan na ngakwira atiri bebe cikara mieri 8 cingigakura ni gukorwo cia kura ingi ngai ari o gitiini no watuhe nginya istwe nacio tuthikiambu page 21 gwitu na tutikuragia bebe kwanyu ni bwana uriko gwitu tukuragia twaru na tuboga tuthi page 21 wa Matangi governor wa Kiambu ri niwe wikirite kiria ya chef muthuri ni araruta ira Njoroge bico no na huritwo haha ri ni ciana araheaga irio cia cukuru ari na chief officer wake wa githomo gwito Emily Nkoroi ciana ndara ruguragia mubango wa kwa ciana cia Kiambu irio ciana cigana ngiri 36,254 iria cire thiini wa thukuru cigana thukuru magana matano ma 24 cia ECD ciana ici o mwana Njoroge ri ni ariheagwo bakuri ucuru o muthenya na matubi 3 wiki ucuru uyu riumaga ko ucuru uyu ri urirugagwo ni andu moikaine na andu marekirira ugima wa mwiri wa mwana na utheru na njira ya iguru matubi na mori mariguragwo cukuru meciria ihakuwe na cukuru na nathari haha kiri top taru kwanyu ri njoya example na kwanyu ri gicagi kyanyu getagwo atia gemwa gutiga mundu wi matumbi ingi muno riu ucio ni uriguragirwo matumbi ni county makaheo ciana ici hau akiri hega maraheo irio niki ni county Njoroge menye ciana nyingi ni ciaga kuria wega kwao riu ria county ya mahege ya kuria ri ni mwaguciriria ciana guthie cukuru cukuru ni yagia ciana nyingi na ciana ici ni ciagia na ugima mwega wa mwiri tondu ciana ici ni cio rucio rwitu ona ngwira governor kwahotekeka in the next financial year maheagwo karaji no riu maraheo curu na itumbe alternate days ikondi alternate days iri thigukirania ni Monday, Wednesday, Friday na ni akuongerera nathari ni gukora ko nathari ingi njeru igana ria ite Kiambu tondu ciana ni cio rucio rwa bururi iguo ciana ici nicio igoka gutunyita mutwe twakura koguo nikio governor acioya no rito cio o mwana arorwo na njira ria yagirire ni county ya Kiambu kaundu gaka ni kega muno na reke ngwire kama tondu andu tunatari itheru ungehererio kamurigo ka mwana raji we wathike barua ni ukota mwana ni inuke muhunu we riciri uhoro wa sapa no tuone tari kaundu kanini muno no na nginya no ya Nairobi retagwo Dishina County na ru yake ambwire totea na ndehetwo ritwa haya ciana icio ciaria cie thukuru ri muciarire ukorwo na wasiwasi ati muthenya mwana ekuri yake niguo mwana ekuri ukario muhonu na niekota guthoma na niekota concentrate na mathomo ndeciria ona mwana uyu ri no arehagwo itunda etigua eke turore ciana ni ungeja ona tutware bia ciothe gwi ciana ri ni no ndicitware tuthie back page tondu athuri aitura ri ni maikurorwo ni thirikari na ndeciria ha matigo githie kana no aririkana kurari na rendekithia ria riri kama marihagwo ciringi 7,000 na 7,000 iragayani atia 7,000 iragayani atiriri muthuri wa itura agathiaga micemanio ya matura o kiumia rita rimwe akaheo ciringi 1,000 icio ngi multiply mweri mugima ni 4,000 no anyita agacoka akaheo tigiti wa magana 500 ngimekira mathabu micemanio inari ni ciringi 2,000 icio igoka cigana 6,500 haya agacoka akaheo airtime ya ciringi 1,000 ucio niguo mucara wa mundu ucio muthuri wa itura uroka 7,000 ujitaga ha muthuri nduka nigetha ndukoria ni ciake uratarirwo atiriri athuri itura ni macamanagia niguo na gucamania ri magacamania o muthenya rita rimwe o kiumia rita rimwe akaheo 1,000 mucara wake ni 1,000 let me ask muthuri wa itura no ni athuri makorwo mathuritwo ni thirikari akurora maundu ma itura mateithanagia na sub chief na chief kumenya maundu maria maitura tondu taru sub chief arugamagirira location na location ikoragwo na kana sub location na sub location ko na matura ta matano nona gukoyo muthuri okuo muthuri omwe kana mutumia niki kiroragwo niguo yo mitugo miega na mundu wihandite wega wina moral standing ndungithurwo muthuri wa itura niwe rugaga karufu ndungithurwo muthuri wa itura na niwe kuu guothe gutiri kaundu kangikika kuu
muthuri wa itura arutaga wira uriku nio mamba gutua ni maikaraga thi gutuithania macira mamwe ni mateithagiriria chief na assistant chief na wathani wa matura ni mari wira munene muno marutaga na umenye andu aya ni magire gukoma magicokerio guoko niguo kuratwikire kukuthira ciringi bilioni hakuhi 5 ucokia guoko kuo iga nikio turarengwo igoti rekahe athuri aya mbia nikio ngurengwo maita meri mweri uyu nigetha muthuri wa itura ri aneo 7,000 ciakwa andeithitie nake muthuri wa itura ateithitie aria maikaraga matura-ini nake kama ungienda kwendia mugunda nginya gwithio board athuri a itura mangiregana na mugunda ucio na maigani matikui ni ukuremwo ni kwendia. Who are they? Because they are the owner of the land. They have been mandated, they have been given the mandate. Haya thia hau kona-ini nyonaga ingĩ magithamania na nyama njuma ti acio cokope jio ya muico cokope jio ya muico athuri a itura ni andu me bata muno uturo-ini na ni andu ni thirikari ndiri na maadimini na nio riu acio nio the lowest form nio the lowest representative a thirikari undu no ukuharagana ningihoya wagirire undu ragirira haya kuna haruria cio korwo kuo haya cia thuri na macibo haya chifu ena wira wake na ni murihe mushara wake mundu wa itura ni murihe na ni kurihwo mutara wake na nginya sub chief chifu na timu yake muthuri wa itura rumia gwaku haya tuthie haga kona-ini amwe ni mburiri haya ni tuthie haga kona-ini haraiga atiriri mundu gicoka mau abunge ni marenda gucenjia ihinda ria mundu aritayaga nario kuma miaka igana icoke miaka 50 fai twatige igana hey kamau ruto angithie gakumi for example na ndikuria na ndikuga ndaiga tukahariria kuritaya ni uhoro ucio warehwo no ni mubunge Bakazi Central Benjamin Gathiro niwe wina uhoro ucio retirement age rari 60 we are yuke 55 mundu wa miaka 55 kama ni mundu munini muno too young to retire mundu naga mundu twina miaka 20 na andu me 40 mari akoro naga mundu akinya 40 wa 55 to Benjamin wagari nyakinyetie ndio we no kwiuria ni agakwira mande ukamwira akwire araka to president na miaka igana president niwe ena 55 ona gacagua eliuta imagine makita mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua in their mid 50s mundu wa 55 ni tene but anyway muheshimiwa Major Dong rehe watho ni gucirwo tondu kurorio atiriri he mundu oga atiriri retired na miaka 60 na 55 nigetha he mundu mwithe space why that proposal is unpopular tabatukirie tucokerie na wiro kire orari oneane nigetha kirio ni Bana hiyo kuna watu wanaikataa bana tucokererie neno ingi asante Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Jakuri waigua mugambo wa gaka ukamenya ni Top Care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga 295 peke yake guku turi Joska na kuwa juja phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia.
Negenaga ni uria ndaimirire gwaku muthenya uria ndatururire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũca. Niĩ njĩtagwo Ng'ethe Steve na nĩ ngũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo ndaumĩrĩire gwaku, na rĩu no hote kũrwamũkĩra rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku. Oya thimũ yaku ũhihinye *860 *280# na ndũkariganĩrwo. Inooro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Na niĩ nĩ nguonania atĩ Prati nĩwe wĩiyĩte mbia cia kambuni. Prati matimuonaga ta mũruti wa wĩra no nĩ ũmwe wa bamĩrĩ. Maya nĩ maũndũ megiĩ mbeca. Ndĩrenda ũgerie kũnyita ũndũ ũyũ aumĩte kũrĩ andũ a kĩrathi gĩa thĩ. Haya, good. Riu ri twacoka rĩera-inĩ ũmũthĩ nĩ happy birthday ya Mauso. Aya Kimani Mauso. Kimani Mauso. Ũmũthĩ nĩ happy birthday yake. Happy birthday son. Kimani Mauso. Yes. Kuma kũrĩa Kandara. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gĩthĩnji na ndona tarĩ kĩũria kĩega kĩrorio nĩ mwĩroreri-rĩ ũngĩnjĩtĩkĩria tondũ ũrathiĩ rũtha tũkũici rũtha rwega-rĩ. Thank you. Ũngĩnjĩtĩkĩria thome ũndũ ũyũ wa mwĩroreri. Yathi ku message yo akometumete WhatsApp kanako na no wagithio ni Ndega Kithae. Ndega Kithae salimika sana. Kuma kũrega KTDA. Yes. Ni John kuma Kinamba Arua na rauga die ndathoma message yake. John kuma Kinamba Arua ihinda rĩaku nĩ rĩakinya gũtirĩ ũtukũ ũtakĩaga gĩthĩka mũno John no gĩthia andũ othe a Kinamba Arua. Arauga atĩrĩrĩ harĩ issues ici irarehwo metha-inĩ nĩ Kenya Kwanza na ici irarehwo metha-inĩ nĩ Azimio na Azimio kauga ndĩkerwo issues iria kũrehe-rĩ harĩ maũndũ macio mothe twamathoma na nĩnjũ nĩ mũramaririkana wega-rĩ point ya Wanjikũ-rĩ ĩha Wanjikũ nĩ mwananchi. Niĩ ndirĩ na thĩna na kũrehe kĩrĩa mũndũ marenda kwarĩrĩria. Nikira ndena kio ni terms and conditions. Terms and conditions tiwa wagire kuheana. We urathi. We rehe mawani sitagwatia. Rehe your tusitaga do grievances. Rehe grievances ciaku kama uhaha na kero ngia rehe grievances. No ndungitwira atiri ndungiuga atiri urarehe grievances na uge ginya ukwenda kwariririo kana ginya andu aria meguthondeka timu ya mwena uria ungi ukwehana atia. That one cannot work. Iyo ni overstep your mandate. Tareke twikirie mwiroreri. Harĩ maũndũ macio Kenya Kwanza ĩroiga rĩ ĩna morĩ na maya Azimio ĩroiga ĩna morĩ na mothe twakĩthoma rĩ nĩ marĩkũ kũringana na mwĩroreri maramuhutia Wanjikũ. Oh, that's okay. Nĩguo that's fair enough. Agenda cia Azimio na agenda cia Kenya Kwanza nĩ irĩkũ we mwĩroreri ũmwe kana merĩ kana matatũ marakuhutia? Fair enough. Fair enough. So the gatheti ya The Standard. Gutire kwandikwo wira mundu atindage uguo de wabici. Ni waheo wira ugasaina contract. Na ni contract ile thori mago after 1 year. O mwaka. President arasainire we mwenyewe. Na araiga ati ni akudeal na wagi wa wagarari wa office kwaga kuthira office yaku wega na embezzlement, misappropriation, negligence kwa guthi wira kamau. Na kindu giretwo relating to public resources summarily and decisively. How na nigia fio na kihinyio summarily ni kihinyio no gathiti irori atiri is it another hot air na kuraria tu ithidi yakura ithi maundu maingi twikaga niguo tumbitwo tulita a Kenya na tuli andu a Kenya undu othe wekika twamba kuga ya iko ni kuhenio ona undu cio ndu urekika ukamba ukarika
riu ri minister wa githomo ogwetwo Ezekiel Mashogu ni umwe aria maramurikwo muno tondu aria rirwo atiriri contract ine yake agicaina ni handike ndio kura mwandiki arautire ndeto ici ati arerirwo tondu contract igireti employer na employee ati Mashogu arerirwo atiriri weri mbeca ya wanengero ni turesha riri cia githomo ri riwa ritanara makiria ya maita mugwanja ri kana riwa kumira gwetagwo atia kuratha ri ukorwo uneanite mbeca cukuru itigakiragie rigithwa thiko ya mugwanja nawe minister Ndungu giretiwe mwene bia arerirwe ke atia arerirwe atiriri no nginya tugoithirie thogora wa muturire na thogora wa muturire turonire thimagwo na inflation arerwo atiriri utukulirio tonga wa bururi na gicigia 5 hari 100 no ninyanyihie thire witu kuma gwe 5% ginya 4.4% no coke wongerere revenue ikinya 2.9 trillion na maica matigakorwo na goro ndukongerere andu thogora wa muturire ugoitha goithie thire uria twinaguo na wongerere mbeca cia thirikari na humija oyo wa health wiriga kuga ucia cia futu ri neguo kaja nimekana yani nginya akira county commissioner ni county commander kana video ni ati okure guothe ori koja kimura na ninajua OCS uko hapa wewe na ninatoa amri tutikariganirwo arerirwo atia arerirwo tire na gumicha riu ndukuingata ma OCS ucio tira wana kumicha riu gwika atia utwethere wambe huthire wega mbeca irio neago ni donors na irio raneo ni muingi cio ngima wa mwiri ucoke tucaririe ciringi bilioni 14 na milioni 300 cia kuhurana na murimo wa HIV AIDS TB na malaria ucoke he motungata meho muingi ukoragwo ugibatara mogima wa mwiri motungata makinya 1,871 motungata macio mothe mekirwo ku e-citizen mutambo-ini wa thirikari yes Joroge wathi thibitari to nginya utitikanie kandi na turatathi turia ndagitari andikaga ri wathi hare ritwa ria kuka ona wathi tu na thimu yaku kana namba yaku ya kibande ni uguo waheana ritwa maundu maku mothe makeyumeria hau ona kana ni uri ha NHIF kandi uri ha kana maundu macio mothe mekuonekera hau ucio ni wira wake ti guthi kuingatana na OCS bas minister wa ukui na farafara ri etago Kipchumba Murkomen ararirwo atiriri abe becire ciothe anetwo asimanage na arihe mathire maria andu mena mathire kwendu makire farafara Kamau andu mageka amwe gwikira rami amwe gwikira maramu aria angi agutheria farafara na matire marihwo othe meko atia marihwo na amwe matire haraihu na hau uri haya aracoka rero atiri matari mariho merwo meko atia erwo atia Kipchumba erwo atia koja tikivira na githweri werwo atiriri absorb the allotted budget and manage pending bills yes spend the 7.6 billion worth of funds in ongoing projects and new allocations yes so no era Kipchumba othe pesa ciothe na kogwo mwaka ugithira ekira signature guo ri president nake agekira yake ena JCS etagwo Chirichir ararirwo atiriri ahuthire mbeca iria hetwo uyu no na thitima expand infrastructure thitima etambe gutamba construct 824 crude oil pipeline ni turabatara muberethi munene muno wa kilomita 424 wa gukua maguta 150 biogas units biogas ciokira biogas ni guthondeka construct akire construct arerwa construct ici cia ng'ombe cia maima ng'ombe ni gicoro cia neo minister ni kire energy ria tuhuthagira kire gereto CS wa energy tutu tutingakeneo kiria okay anyway ministry ni yake aria cokarerwo atiriri cukuru ciothe ri angie na cukuru 300 acithondekere mutambo wa kuruga na gas tarona giko kiria kiuthikaga thukuru tene nona tene ndu magiraga giko kia mathukuru nginya kwa jeshi na kina kiguthi kugura giko kiu ati gikaheo ngurwe riu gitiguragwo thirikari ne kana andu ingi ni mahuthiria giko kiu guthondeka gas neguo yes riu andu acio ni mara o mundu ni aragicainaga wira uria gwikorwo akiruta tariu ni kwiretwo nginya page 3 ona page 3 tondu page 2 twameruta na kuria page 1 tuthie 3 tuone wa Girigasha na kererirwo atia wa Girigasha etagwo Rentore no akuma Meru arerirwo atia arerirwo atiriri wa Rentore ni ugutwenjera ni tukwenda mai ma kurima waje ma boreholes muno kuria kwaraga ni tugubatara page 3 hare iguru page 3 ni ugubatara kuregister arimi 450
Njoroge wa Githiji twari maari rera ringithuka ri tukarihwo magakorwo atire taru giko ni rahandite na nikuo maari ugacokerio kanyamo ni insurance ene moe mutiriagira njoa cia mahiu manyu njoa citu twaraga na kucoka tuciendagia ruraya tugacoka kura iratu goro muno njoa icio cingetigwo guku tucieke value addition ri giriti kwandika andu wira muno gire tutieguraga iratu icio ucio ni wira wa mitheka renturi gutire ruwa ruriumaga guku ungegacemania na ruwa kuma Kenya nja ya bururi ukoria minister wa agriculture tareke ndore ni warikia hau ndikureketie ni maundu nikio ndakuria ndigagutunya microphone menyerera mutugo ucio ni mutugo mungu ona wathie ruthari tugatunyanage haya tuthi na mbere tuthie kogwa andu ni tweroke 450,000 farmers ma benefit na crop insurance atwethere fertilizer metric ton ngiri magana meri enegero arimi milioni 4.5 fertilizer iyo arehe aracoka rero atiriri aturehere milk cooler plants mashini cia kuhehia maria iria yani thini wa county 36 ciekirwo kuo kuria kumaga iria ringi aracoka rero atiri ndugiture-ini select input suppliers and extension staff on the e-voucher redemption process in 27 counties no maheago e-voucher murimi anayoka voucher mature-ini mathi magitoture-inaga uhoro wa kuthira voucher rimaira maya ruga ndora wigwa magitota Timothy Murage ru ha kwina wira ni makorwo me ma extension officers yes hatarabisha no jire ma minister makanira mamenya othe uramenya uria wa mwisho few left ndio natari professor ucio ni professor Ndungu hayo ni Lenturi metheka Lenturi uyu ikarite hano tawa Chelugui Chelugui haya oni ababu no wa sports oni Soipani Soipan tuya katika ni ofisa Soipani tuya kuma county ya Narok na Kipchumba Murkomen acio methu thamwe tutirama menya i aya membere ni okuritie ani me aya maruga ni hindi marathite ko gikati ko saina marwa mayai kore state house ule we mwisho ni professor Ndungu ule we on your left ni right TV ni yake ni mwena wa right tiguo haya makarigania na Lenturi wajira ucio ngiwe gatagati fio etagwo Simon Chelugui ucio ngene ababu na mwamba no ucio ngene Soipan tuya former woman rep na that ni minister wa environment and natural resources na ni ngubatara ari uka Soipan tuya riri uguthirutha Soipan tuya haya ucio ngene Kipchumba Murkomen chenema ni amwe ama waziri ma thirikari itu na nduga thirikari itu to ni ya bururi witu kana tiguo dona ithutiera professor Ndunguri ero tamurore page 4 ero na page 4 held ero ni ugafutwo wira angikorwo maica meguthi na mbere ukorwo mena goro you will lose your job if cost of living stays high yes Professor Ndungu wona twathi na mbere na kugura indo goro no ni wira waku ucio wira ni ukuma ni ugufutwo wira haya mera mamwe ni maritoi ti marito inama kurito hake tarure okugwithia bei ya indo indo utakegethio ati indo igo na indo igwithagio ti marito tondu ariri ni athomeire na ari kuo na akoretwo kuo ni mundu mugi ne kuruta wira give them time haya to my time ni me deliver tathie page 6 tuone bisa hii hau na tuone rugano rwe hau kataba tuonio bisa ya tongoria cio gutie kanyamu gakunda page 6 ni gukunda ngiaria na andu a top care haya riu ri bisa no ni andu akenue muno bisa no ina andu atano na andu ana ni akirima-ini etigwa ana akirima-ini ni Cecily Mbarire Deputy President Rigathi wa Gachagua Kimani wa Icung'wa Majority Leader na JB Muturi Attorney General ane ndu makoretwo tongoria-ini wa bururi kwa ihinda iraya tiga o deputy tondu ngira taru Cecily Mbarire ri atwikire mubunge wa nominate 2002 kuria Runyenje agithurwo 2007 na 2027 ya gikere giake 2013 2012 agochiria no kiuke ya Runyenje sko wao agicoka kinominate ringi kogwo arari mubunge wa mubunge miaka maita mana miaka 20 turacoka natika governor wa kundu gugwitwo Embu Rigathi wa Gachagua ndakiri deputy president Kimani wa Icung'wa ndagikoretwo mubunge wa kuria Kikuyu tamu ithatu JB Muturi na korwe mubunge niguo kuria kwao Embu na riu agicoka gituika speaker wa National Assembly time igiri na riu ni Attorney General
riu ri mekiro bicano tondu president ni aroka gikoyo-ini ni aracera kirima kwanjia rucio na akajia na kuma goko Nairobi ni akarugama Githurai na arugame Keno na arugame Kagio. Haya hena maundu meri kiria icera ria president roka kwina maundu meri wa mbere ni ukoretwo na jitas kana njiriri cia atongoria aku gatiriri kugetia kugeithanio ngeithi kana kugia handshake ri turonye kwenda mangeinuka na mage wira kana matike irrelevant haya Kimani wa Icũng'wa mutongoria wa rege bunge-ini ya bururi arauga atiriri anyone claiming that the president is there because of the handshake jitters is overthinking. Ate mundu uria ureciria ati president aroka gikoyo-ini tondu kwina njiriri aya kugeithania na Raila ri mundu ucio ni areciria gukiria haya ni arakiria meciria make ni areciria nginya kundu gutari ni aregia na maundu matari make. Haya mundu ucio ngi waritie ni mundu gwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua araiga our president is not a fool. Wode kugatia ni ndihota gutaura kiugo fool ni mundu mukigu riu we no uge uguo araiga president witu ti mukigu ndagirehe andu a handshake acoke athukia thirikari yake. Ucio ni deputy president Rigathi wa Gachagua waiga uguo mangigoka riu ri tigugeterera opposite yoguo ni muge. Haya turekerie hau no arikia tena muno ina twendi tondu top kia maroka thaa cigana thaa imwe na nuthu hakina ndeka kenda cia gutenderia ndeto ici cia page 6 urenda tutigane nacio na ihenya uguo nike tugeciaritie ati korati katiriri president aroka kuruguria mitaratara ya kana mibango ya maendeleo kuria gikoyo-ini kana Mount Kenya no ndaroka kwariria uhoro wa handshake na twero ni mutongoria wa aria ingi na ndo uratongoria miario ya iguano Kimani wa Icũng'wa coka twero ni deputy president ndagihingica eke undu aramenya ni uguthukia thirikari yake ta handshake tuhamwe nginya hau na thindo ukona mubunge wa mukuru-ini na kumwe mukuru-ini ni kumwe kuria president agathi kuruguria maundu ma maendeleo tukwaria makiria na Mheshimiwa Kagucia cia thabari iyo hau rendo guikarai ndogo kuma hau ni haraguciriria muno ni harakuguciriria ndona urio harorire ni haraguciriria muno story no ri ni raguciriria nigo na turekeria hau aya akiri undu ungi nigetha riri nigetha tukenenya ni atia ngona turekeria hau ni sawa Njoroge ndigokarari ni twathoma tatathi page ya muico uhoro wa university no rahingũrirwo ira ni tuko ni uma mohoro-ini sima mohoro-ini koko memena koko mena thukuru wewe tuthi page ya muico back page page ya muico ri World Cup ya atumia no irathie na mbere kuria bururi-ini wa New Zealand na bururi wa Australia na timu cia Morocco, South Africa na Nigeria ni iregatiria tikiti wa second round na riu timu tondu icio tukiri na bata nacio ni cia Africa Morocco igathaka na Faranja muthenya wa keri kiumia giukite timu ya Nigeria igathaka na Ngeretha muthenya wa Jumatatu naguo na timu ya South Africa ifagirwo guthaka nao ithagirwo guthaka na mundu gwitwo Netherlands muthenya wa kiumia cio cia kinya. Asante. Ungiona gabica ungiona title ya hau ka dori no wicirie ni undu utari wa mubira wa maguru ati injured Jesus no nare harikitwo ti blasphemy aca ni tondu letagwo Jesus etagwo Gabriel Jesus etagwo Jesus riu no na rito ndandikagwo uguo Jesus Gabriel Jesus ugimeta Jesus ni kuhinga ndoria metikitie ukristiano ta ithwe riu ni muthaki wa timu ya Arsenal na ligire na mubira riu kwambiriria na urambiriria kiumia muthenya wa kiumia na ngucinire etagwo ya Community Shield gatagati ka Manchester City na Arsenal. Asante thengio muno Njoroge wa Githĩnji ni ndona Top Care ni makinya nigetha ugea na ihinda ria kwaria na mutwenderia migunda na tondu tutikuona na ringi kwaria mitambo-ini hihi ri ugithie rutha uthie na wega
na ni gagicoka ngithie woka tukona na exactly ciumia inya kuma riu wathi rutha rwaku rwa ciumia igiri na njoke ngithi rwakwa rwa ciumia igiri ngwendithirie rutha rwega ugitirwo ni Ngai akwararamirie mihaka agutongoragie ukiumagara no gicoka na tugetukania na maundu ma thi ino. Thank you. Tugathi gwitukania maundu ma thi ino ukare wi mwihokeku maundu ino mothe na uririkane kiugo ki umuthi kiria tuthomire Proverbs 20 muhari wa 7 kia mundu muthingu. No wajiro horo no na hari ogwetire horo wa microphone mucembe etheke tirurira hari iva ginya ndumira ka emoji na nje ni tuguthi kuona baba wao kuria witagwo Jemithi no agethio ni miri no ma no agethio ni Timothy Murage no agethio ni Kamau wa Lanet aruda mageithia ni gwikara wiki cigana na itekumageithia Gregory mucirigeithika muno aranjira watoto wangu Rehema na Wema wanasema wasalimie ndio aende shule twana twa muciri Gregory Rehema na Wema ebu sasa muende shule wanafunga next week haya mundu ngi wacoka ajira ngwire ni yake na muno ri ni mundu gwetwo Tigoni 001 Mheshimiwa Garoya Tigoni 001 ajira ni yakerete. Thank you muno. Yes. Ukiga na mahida mega na rucio kirikane ugayoka kaharate ni ngoka hari aliri bosto ke romanire kanyamu karutha kahotero na kama ugie na ihinda riega ndio gukorwo haha one of the best onogikaga mundu rirorera Inooro rucini just know that you have one fan onogiko hati mundu gakoro kiariria ri at least ngakoro ndi I promise that ngakoro ngikwirorera as a cheerleader not as a critic. Good. Thank you. Riu icumi cio igire ukoro tari kuo negotindika muno wira waku muno nigukugoithia wira uri urutaga ri negotindika muno. Thank you. Na he maundu go suspend tamariko ciumia cio igire he maundu go suspend tago kerura na no agethire karaja wa ndungu wa Knoxville ndageithika muno karaja wa ndungu gaithika ndio tukuona na mahinda mau ma rutha ngokoro de Imperial Imperial Governor. Shamba ni title. Nayo kabuni retogoreti hari uheani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nemarago itira Malindi Precious Gardens. Project ireda eka 25 kuma Malindi Town. Na kilomita 2 kuma Marereni.